Gathika kanyua magacoka gakiinuka tondu haraka inukaga kuma kambe haraka inukaga na nginya hao ri harika distance yo kanini ka kindu ta 500 meters kai inukithitio guo kindu tha mwoguo ri gakiona baba wao na gatimenyandeire tanyita gatimenyandeire ile nake agikoria thiriri eno cio na hiyo hoguo na gakimwira nogo Magigira dia gate. Katigona ko sokoto. Dia ko sokoto. Magigira dia gate. Magigira dia gate. Kago maduri mo ko ga sokoto. Sokoto. Kago tena ko sokoto. Dia ko sokoto. Pakerumana. Magitoya dia gate. Mitambo-ini ya KamemeFM kama igini geto Mansaimo nina ni geto kata toke homoka tithino gutikirira undu mundu atakionete tondu ringi na ringi ni ukiraga maundu mari gucemania na mutari nduri undu wonete by the way asa nduri undu wonete muthuri ai tigane kwira wira ko kaiga ati wonete maigiri na maiki muno maundu mari maitho maya makwa ma processete wonete mandu angi utakirira ona maciana ciaku tano ikora marakora amuthiri mwajire jakaje ni Simon ndio ndo izonete riu ngemoria nake akejera marari kundu kodo mna mathiete nyamuno itagwo kinyamuno witagwo hiki wa kira wa Mugikuyu izangulario gurario ya ke family na mundu agaikua ciana ciaku na wina iretu me college na imwana nditiguo mathie gurario ya auntie yake o someone kuja gari ya tata wa ciana icio neo mathiete yagithie kuguraririo ni yagithie kuguraririo na wairetu anaithe matia kana ma cousins gutikire na ma cousins ndugu kiona ma cousins na aria maria makome close na aria na arata wale mathiukite nao ndio kuona na igokana likambiriria wega No, nowadays I don't know what is happening though. Unasiana hizi tunashikiri na maajabu. No, let me tell you one thing. Taru ya tukate tunamenya jeje ndio ajua Na Njohi ile. Ukakoroke mtu ana rehab. Ya go rehab. Ule. Ne turathie tutete touch. Na ciana citu. Wakoraga ati mutirona namo? Mutirona na muno. Na reke ni mihango no ya miethere. Ni wewe by the way. Na maundu matataithagia na matokagira value thiini wake. Wa muturire. Macio ni mututengeranagia namo. Riu muthuri ucio anjiria nginjira atiriri. Ndowe na tuwikana ciana cia thiko ici. Na aragia about her daughter. No anyita. About his daughter. No aragia horo wake about his daughter. Na akijira atiriri mathire ngurario ri na igongona rikiambiriria na riambitie wega muno o ithaa ria rikiambagiriria ri ithaa-ini ria thaa 8 ri niguo mambiriirie ri na kirira gigithie na mbere haria na hindio na andu makarugamio ndio kwiragwo mwena uyu kirugamia na mwena urugamia andu meke atia mamenyane na wene arakira kona ona mathire kuraihu ciana ciao nicio cicie haha no anyita na mwena uria ciana ciao nicio cicie haria no anyita na in the process ya igongona ririgithia na mbere ri kabiria kuona ni kwagia ki mathenya maite muthuri ga no bia kuona ni kwagia mathenya mwena uria kuona ni kwagia ithenya mwena uria kwagia ithenya uria wokira ndaracoka na ni andu aya nini andu aya nini kumbe maretana na WhatsApp magaikoroka na hau kianda irigo-ini ndo ni makioine wanajuana tondu makazi ni amwena na makazi ni amwena uyu makimenyana wanajuana magaikoroka irigo-ini murati no wa marigo-ini murati nacio manjwaga indo ici nduru njaga ni magurite mokite nacio one of them had come with them one of them one of the young man muruti wa wira no mwiretu wake kindu twitaga kiria college no anyita college riure ejira kajira atiri ndari ona undu tocio tondu riri igongona rigiuka guthira ri hari andu meragwo pombe ibunguriwe kira mari no amenya uguo hari heragwo uguo hari kanyamu kanini ga andu mangigenyua manyuanire na ndira yukuguritwo biro nguona onire iretu eri makuaneiru ne ko breaki wasi wa me breaki na hedo le cia tindi thaa cigana ni thaa 10:30 omwari
Nawe no kunguraragia. Aimani na ko abatithio kumana ku mautini. Arutona ku mautini. Oda. Aruto mugoda. Aroke na mikengeria. Na misege torume ko. Bakunyuagira marigo-ini. Bakunyuagira marigo-ini. Na tondu maranyu haraka ri. Nigetha makomanina. Makoro meka ndiri. Gukero hebu andu mainukere. Nigetha mutigatuke muno. No. Let me tell you. Unajua ndakuria kikwira ndiri na niguo mugikwa igite. Gutire mundu anaitwo ni nyambere ikanua. Aca. Mundu aitagwo ni nyambere igitaruru. Iyo ndio aita mundu tondu reikia moko kono na moko mareka atia. Maraikio. Uria moko maraikio ngiroko atiri wakamwiro umunyete no ri. Egukoro yathira. Egukoro enjoy. Twanyita. Riu kageria kumeria riko. Ikumeria na riu igaguita utoete ria. Oito. Ndona ito ni ria ikanua. Aca. Oito ni ria iki. Igitaruru. Riu ta imagine maya ni ma cousins. Wanyita? Ni maikoroka marigo-ini. Kwena ngurario. Na no irio cia ngurario by the way. Sigeru gya kunywiru. Aca. Waguo kunywiru ya rumwe umire. Yes. No mena Jesu ni murithi wa batete. Kari kegere ya goko. Kegenyita kindu. Tumisere. Aka kari kegiara kwa haria raini-ini. Atiriri. Wambagiriria naki kuma haria ukwambiriria mwena wari kwambiriria haria ukathiete oguo nyama itire cia mbia aca ikona kuna moizo ukwambiriria aletuge no ambio na mataha kana njahi kana ngima iria ki hau ukenyeni sabaci ukete oguo uke stew ino yangire koragwo itukanitio makiri na minji na waru na thubu muingi piu weyo umere uke nyama iria ikoragwo itinangitio riu twatu mundu areagwo twiri ukanengerwo twiri kuma uragire timeron ati no cia kunyuira njohi kunyuira njohi mwana wangu acoka igurukio ni aria angi mathi makanywa mucinga makari na maranywa mundu utembeaga ururaga guku town nio maranywa tubie turia mahonoketi athikiukaga mundu na mewana muno andu acio by the ni makindagira manuthu acio igua magira na atiriri ni tugathie kuna kana twina undu muno no anyita akorwo hena kamundu kakeiguite kidogo kamwe kao ni kainukaga na manuthu mundu ucio kunyita JD atukanire na Girubase yoke itukanite o manuthu maria mothe namo no anyita acoke akunike riu hau ungimeyanike gya kuria utire ona ukigikira sabaci yo rira ku acoke ahe muiretu utare wanyo kana onywete rita ringi rimwe tu na ona thoko nywa rita ringi rimwe aca nyamu ndiri mwarimu muthuri wakona ria kuta ne mwarimu nyamu onire gukinyuo nake ugo nake ria kunyuo toti aigarike toti aigwa tikanyamu koru aguthakangi ahuraga gatatu yakagwa iwecilewesha mtu na ndarakigwa ni nyamu njega ni kindu kega tondu maratukania na ki na soda na thota maratukania gotho gukire na thota cio maratukania nacio akaigwa ni kindu kiega muno wanyita muthuri ucio njiraga ndari ona thoni ta icio tondu mwari wa abatiria kuaniru kuria uthoni-ini ni ngurario-ini uthio ndo matange gwikaya kongwera okara indo ciaku uthite kugurariria nyina mburu na kawaithira akuitwo abatitio muriu ucio no unyuire njohi kweli ogomenyira na niwe oyo gokuraguraria ne gwagukaela gwaso na soe akegwa bali amaima marigo-ini alego siko ya mwendete egwa mwendete ono atwetwo we aho kanyita ndirwo ogwo Mwazi ya kuringeka. Ukarigwa terere. Aleka original nike mwaneka. Ni ukarigwa terere na tiwe wika. Mabati omaregana. Marieri. Na kakazi ni kage. Kake. Na kakazi ni mabati oli hau marieri. Ojeri atiri no menya ondo timothiru. Asa. Mabati otondo ndi 10 ata ko ino ko kura ino ko asa ndui na wanake nao ni anake akigu ara mama tigana kuria mama ke mama walerie la ko igoko na ria breki atiri mwana ni mabrekire ugeciria atiriri ugeciria mwari guori
no ngari ngikira nake na kou tari ukigora racia tari ngithe ndukuga nikiria ne riwa ni kana nyitwo nike undu wecirie ni ihue na ri ei mahu ni maringaga ri andu marugama muno ugeciria ni ihue ri maringike ugicoka ngwirongerwo atiriri ati mekunywa alikuwa anakunyia hapo chini sasa amekunywa sana amebreak amekunywa sana alafu ile kitu imefanya sasa alewe kabisa amepuke amepuke pale chini Wenu gorero gurario athiriri kari gurario athari hore ngari mwaku inuke otiga kinya inako oda maruto mitugo ni mwana wako wina mitugo mwana wako wina mitugo kawe odo wonete we odo wonete asa Tago ndo ndona ndaro kana gira tuge ati we you can imagine ya meka kwa maundu ndi saitani mahoyaga yasa ndi saitani makwa mahoete ono ndo wale gweko ko wali undu mwega mwen muno yari gurario aso kona kaire tu akua ne iru ogu ati ni kahiro jo hine ma cousins ati kamenyu ayo tamulenda no mwikaria ndi mwere atia no ngemwira atia neka neka oleji neka ri ona ni urakarie no amatiga na masoka ri unima giukari we sawa to nginya ri ukari ndakiri sawa ni ndayo the foreign day ndayo ka the following day ukimwambiriria atia ni umurutia ha kegwira wa njiro ukimurutia ha gumata tatina ko na maitugo mukarie na kou hau ni hari huraga nyina bara ya gikombe nirera agia kama nono ria ahurithia Olale komugurariria umeta komugurariria eso kamutariria ora ahurithia nigetha igwire nyina tha ndakanenge uguo ringi you can imagine guthiro ndu matange gwika riu nowadays wherever they are haria mari muguthie na ku mundu agwike kiundu tari uconoke by the nora conoka nginya gicagi no menye magona macio makonginya na hujia umenye mwana ucio no ahujio nake na makanitha macio arata nginya ri othe nginya riria hekahitukire waturaga wiraga we karia werite kwaja kahituka na B+ kana ona ni kurikia kefothi ya KU one ni kurikia kararikia wa magira na atiriri muthuria we na kodari arakaruta njohi we ndakonetie njohi wega gathiri na drinking etiquette drinking etiquette akomenya kamba karia wega gathiri na drinking aje njohi ndo matende gutaika njohi aratangwa mebure Alira ndagwa mebure wali gogo kuria gicagi nakuo nginya kanitha-ini kagwa muhunjero amana nimuraririkana ngurari arare goko Jesu agocwo muthenya wari wa Saturday handu twari na ndikwenda kugwata rito tondu amenya andu ni maramenya niku rekai turere ciana citu na wigerereki hallelujah igwa mucoco la muguko ole meko tondu aya ngire magicokire na irobi eso na guka waga karitwo neo meko igongona ine riu neo maratheca theco ni mutungati ona mutungatiri angire wa bari yanyu yes na ndari higwa ria mwendera wega riu nionete kihunjia neo mawala maugaga ati airetu agwaku matikahika nionete kihunjio riu riaronire kiega riu gia ucandi Alera ndo muronire you were there, you witnessed, yes, and you saw it with your own eyes. Glory be to God. Ako gizagi okegora miaka yange tandatu utarwacoka kou eni utarwa ni guconoka tondu riu umenye guka na cucu wa kairetu gaka uria magutwika concerned ati niki kairetu na kugekirwo tondu riu mundu arabothe aramba kugieka niki ciana cieka ahetokerio hau thutha makuanirwo marieri niki meka ugacoka igua ati he mundu kumatahagiria na ndahi Oria kianda na wamekunywa pombe. Ebu imagine alikuwa anakunywa na makaps. Tumekunywa na ikombe. Ya kuisi yone sai maraji.
Zile saimaranywa. Onete. Yako gari yako kwaniro kainda stupa. Yes. Peta kwa stupa. Kakarega kutarego kwa gwita na mwari guo. Alira kuonekea kana weciragia onogia bakohoka gucoka kuigwa mabiu. Ati ni njohi aheirwo. Ni makazi ni make na wenda nyuaga. Me kunyuagira na hau. Kwa kirokoria riu mari. Oi mari. My daughter. Ni kazi ni ule ni Devi alimkuja alikuwa na pombe ndiye aliwapea. Ana Devi Devi wika. Wewe ane Devi na Kev na Brian. Mpea pombe. Ndio. Kama tiko yo malaika mai ba guruvune negesege ila Devi karabuka mwana oka kazi nikakora ko kona wira negesege wewe kaiwa negesege kena kijama kazi ni batugu omeko nyuaga na sio matugu mati kaingira goko huo ni maikaraga kwa nyama ine ciagire gukorwo etonye riu ni mego ikara akune gasege kaiga na muthoni wa digital ala ya ajo yo rudago aruda akwale iwa ayaki atuguo the mena kule baleo maligo ile mechojo ajo me maligo ile mesa mama mukuanira mama mwabatia wale kwa hivyo hata nyinyi mlikunywa sisi hatujakunywa na mwegurario mwegurario yes na ikokoreti rathira asiadota yes asiadota au no modo agira ngibate mwana ni gotiri ndonge ndatigetie kuona tigo njoya gotiri ndonge kajoke jeta baba joke nikuje joke these are your own kids yes na mabatiere omwene waku wena igogona yes ukagira ona ndunamenya ni kao no ego ni kazi ni no uri uramenya kaga ni waku tondu niwe ugukite kuguraria yes na no onire akehera na ge ona by the way ti ate ciana ici ingĩ nacio ciothe cirio hau we no weherire muranagia atiri ng'anie ku ukerwa wangamathire na nganau mena ngao ukogana tondu ari college weri aire tu cio college ati ni marembo wako ni kumiriria handu hamwe reke mathina ku ya kagenda igwete ninge kaigwa cigagathie gakanywa magacoka gakiinuka tondu hara kainukaga kuma kambe hara kainukaga na nginya hao ri hari ka distance yo kanini ka kindu ta 500 meters kainukithitio guo kindu tha mwoguo ri kakiona baba wao na gatimenya ndeire tanyita gatimenya ndeire ile nake agikoria thiriri elo cio na hiyo hoguo na gakimwira nugu magingiraria gate katigona gucogothwo magingiraria gate magingiraria gate kaigo muthuri mukuru agacogotha kagatira gucogotha kerumana magitonya gate ukana rudi want to be continued akwenda kaulita makurum kaingeza macorome ngakubangite gaguthikaingirite bedroom kahingire kauga gatiraigwa ndu karaigwa thiururaga kana ukoma gatiagitaimeta ithariria ithe atakinyite na kaithia gikorwo nake ni acomoka ndagika ta 10 mbere yes matiagitwara na kamukinyira na kaithia arigwa ati muhiki onake wahio hoguo wahio hoguo ri reke ndimurie tutwarane ajira no itora ira ikia kate maigiranirie kiti kegwa na kwira atiriri no onete no onete wakora murugue hau kororete ugu nikamuragia na kwani nikuulize na kwani unaniangalia kwani umekunywa sijakunywa lakini nauliza kwa nini unaingia saa hii asante na kulio wako ila iziro sigara iziro waku na leo waku anyweta bagi yes arona tegwa ke wewe muruti wa wira wiku arari gwatiriri wa umana na kuwe ukikorwo ti uroka tha ici wewe ko ndeme kufungulia ndio agucetie ndaramenya no kunywagira bagi irigo inde
Ndamenya no. Eto mahoere Ngai. Atiri undugi. Ati twamarera ithuĩ. No marere wega. Umarere ote no horo wa riri. Wakuiga ruthanju thi. Yes. Tondu Biblia ni yugaga waru igathiri. Nimekuma njira ĩrĩa ĩtarĩyo. Njira ĩrĩa yayo. Magere njira ĩrĩa ĩtarĩyo. No ikare thi nao. Mwari ukimahuraga to mekwenda kuhurwo. Ukimonagia njira to kwaria tu. Aca. Thiku ici matiraigua mĩario mĩtheri. Ati kuga ati ni akinyire miaka iho ati no kumwariria tu. Na kwenda by the way eka kaundu kona ni kogo mari. Miaka by the taru jenda ni aginya athie kiria aginya tugende aginya form 1 form 2 ri. Ndazamania na za James akwendie gwika boxing. Tuona ka boxing go kire uguo. Mama YouTube. Ma YouTube mwa akuonie. Thoka kwa wetiari. Lokali ngikothio kweregerera. Mana cio kimura ngundi igere cia githuri agicoka raini. Gire papa. Igere papa. Sangoma, cia ngoma. Ile irongethera mundu na kumana goke. Ukamurugira ndaburaũ. Ila kauga mbu. Wetigera. Akamenyaga uyu msai. Yes, akoetawa. Waruga uguo. Waruga ukamuria ni cokete guthaka nani we. Atikuleira mai watiga magiteka. Ni cokete guthaka nani. Ithetigu. Lego utire mai. Lego utire mai. Ukamugabigire cia guthi. Papa. Akaigua tari thitima. Arukira nginya thari cio tugukora kana maingurire. Ndio gotinda gaguke mwira. Isiwaipata hiyo maji tena ijavugwa. Ati nisiwaipata hiyo maji ati kama imefunguliwa. Riu no rero uguo. Riu baithe matiraigua riu. Aca. Mari gweka yundu. Na riu magwikira yundu mbere ya andu. Uconoke. Uture na thoni itakauma. Na mwanangu atuike kihunjio. Ahunjio kanitha-ini ta 4. Yes. Tondu no akame ndeto ni gitambaga. Riu kwajeta hwaini to cio ri. Kou gicagi kou ri. Ni andu a Nairobi kayura marekereirie ciana. Ni muonire. Riu agikorwo na nyumba ithe uguo akahana uguo ri. Iria gutakiri andu mbere ya aciari. Ni agiukiraga ngwiciria ndokiraga ta thiko 4. Koya gicagi. Kwenda to mahoera. Aca. Goma kanyanga. Macokera-ini. Tondu na maundu tha ici ni bururi ni urathie na ihenya muno. Ni ugekira nyumba yaku kiria sound proof. Yes. Ni Undu ati rumu ukora wekirete sound proof. Ni iyo ni yake. Ti recording. Atia. Ko ti kwa meroge disani. Aca. Mekirete sound proof. Komo igera githuri iruge thori. Kaniaga aki mzee angeniua. Babangu ukimwona wewe achana. Unaona siku moja niliacha maji ikamwagika usiku nikasahau kufuga. Alifanya hivi. Nikaona ameruka hivi kama Van Damme. Bakera rocio ni rabo. Babangu ni rabo anaandika baba yako. Makinyagia ngumana kou. Oria wi muru. Otuguo. Magikaga uria mekwenda tondu ucio agigatuika ni eka uguo ri. Ni kwa gwitigira ithe. Yes. Ni amenyaga ati ona ringi ngari iria mariingira ri tamacithi na ngari imwe ri. Ni akamenya we ona ari ori ena mabeste make ariuga ni muko maguthi gukoma. Na ithe uge ni sawa. Na kau kage ni kone thio gwate arume ni kurumo marumago.